OCPD must go. Makuete indo ciao cia wira, Onjoria a miariro tauni-ini ya Thika maratabaniririe murungano kuuma tauni-ini ino nginyagia itura-ini ria Kiandutu makimenereria itua ria OCPD wa Thika kumaruturura haria mendagiria. No ri majusi ni kurokire anene a borithi mbere maroka marauga ngeti ria yao mekirire na haha thutha ati no irarehe aici maroka maracinirira ngeti maramihinga. Thutha wa kururungana macokire gutirania indo ciao cia wira kihingo-ini gia ceceni ya borithi ya Thika ari kionereria gia kwaga kuiganira makiuga matihariirie guthama. Koretwo miaka mingi na icio ira twareheirwo ha ni OCS na OCPD tutitwa meigwa icio korwo tutitwa meigwa tuna ha more than 20 years na hatiri haiyo. MCA Andrew Kimani niakumithitie giiko giki akiuga ti kihoto Onjoria aya kurutururwo kuona ni marihaga marua ma wira kuri county. Andu aya ni maturihaga license Kiambu na andu aya matikuma haha na mahitia muthigari uria guka haha kumathiriteni ringi ni tukuoya mathigi na Thika ni tukwamba kurugamia. Kimani oho ne cakaite kuongerereka gwa ciko cia uhaguku wa ugitiri tauni-ini ino akiorota maabitha a borithi gukorwo magondereire wira-ini. Na tuge matigane na andu aria mararuta wira mwega madiru na mikoreo ithi majuzi twiriga kunyitana ofisi ya DO haha stage mundu araia agatinda guku anake maiya magasinaji andu thimu magatwara haha stage magatwara nduka na mundu ucio akoretwo akinyitanira uiguage thigari ni irathi gu collect bia hau. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Maina.